Kaunti ya Kirinyaga ĩrorete kũgunĩka nĩ ũndũ wa gwakwo gwa gĩthĩi kĩa macani kĩa Nyayo Tea Zones. Mũigana wa ciringi birioni 1.1 nĩcio ikũhũthĩka waki-inĩ wa gĩthĩi kĩu kĩrĩa kĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 8 sub county-inĩ ya Gatitũ na gĩtanyĩtwo kũrĩka gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017. Ithĩi icio igĩrĩ, kĩmwe gĩgwakwo Kĩrĩnyaga kana gĩgwakwo East of Rift, kĩu kĩngĩ gĩakwo West of Rift. Na West of Rift nĩguo yathire mwena wa Nandi, na kĩo kĩa East of Rift gĩgĩũka rĩu mwena wa Central Province na gĩgĩũka gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Ũngĩcera mũgũnda-inĩ ũyũ no ũmenye atĩ gĩkĩ ti kĩoneki kĩa mana, amu meharĩrĩria ma waki ũcio nĩ manjĩrĩirie marĩ nĩ gũtheria mũgũnda ũcio na waki wa wabici. Seneta wa Kirinyaga Daniel Karaba ũrĩa nĩ mũmemba ũmwe wa arĩa mendekithirie gĩthĩi kĩu gĩakwo mwena wa Kirinyaga oigĩte atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe ũkũria na ũthii wa na mbere o hamwe na kũheana mĩeke ya mawĩra. Andũ acio mandĩkĩtwo kũu no tao mekwandĩkwo gũkũ, na kuonania atĩ area ya Ngariama ĩrĩa ĩtakoretwo na gĩthĩi ona kĩmwe thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ ĩgũkorwo ya benefit mũno mũno mũno. Arĩmi a macani nĩ mekũgunĩka na njĩra nene thutha wa waki wa gĩthĩi kĩu na maciaro ma mĩgũnda yao magacĩrithio na oho mĩhuko yao ĩgĩe ũrugarĩ wa thendi. Tayari ũrona gũkũ factory kana me gũkũ thĩinĩ wa nursery, wona mũndũ mũrĩmi angĩenda kũgũra macani aya ahande, arĩgũraga na prices to nginya atĩ hĩndĩ ĩyo agũra macani aheane mbeca, no aheo ta mĩeri 3 kana mĩeri 6 nginya hĩndĩ akarĩkia kũrĩha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.